Rĩrĩ tukoretwo tugikurehe konza several times tugikuonia project tukoretwo nayo ya Irish Village. Guess what? Riu nyumba ciothe ni cirikite. We are handing out nyumba kuri our clients. Na turugamite mbere ya nyumba imwe ya family ya Catherine. This is the family. Na mwaria wa family no is none other than Kate. Karibu sana Kate. Asante. On behalf of the family, how do you feel about your house? We're so excited. I mean, you see, when you look at the photos when it's being built, you don't see the bigger picture, but once you come and see the bigger picture, how it's turned out, we're so excited, and it's lovely. Yeah. How was the process from the very first time you sat down and said, this is the kind of a house that we want, up to now where it is? Now we are handing it over to you. How has the process been? The process has been smooth. Unlike so many, I mean, this is Kenya, so there's a lot of drama that goes on with building. So you know. There's a lot of drama that comes with building. So this has been a good process, has been a smooth process, and also it has been an honest one. What has really stood out for you in that house? What have you loved the best? In the house? I like the white color. It's so bright. I like how bright the rooms are. Every other room is so bright and beautiful. So you can get to see the lighting. Also the small details, the fixtures. It's really lovely. When do you plan to move in? Housewarming. So because I'm speaking on behalf of Mom, nitawaambia wacha we'll follow up and then I'll let you know. But so far so good, you like it? Yes. Any complaint? None whatsoever. None. Thank you so much for choosing Promito. We really wish you all the best as you start your life here. Probably it's your holiday home or whatever you're planning to do with it. We really wish you all the best, and we are so happy that you chose to construct your house with Promito Limited. Thank you. And we are hoping that we have really met your expectations. 99%. 99. Are your expectations met? Yes, they are. Kabisa. They are kabisa. Truly. All right. Udumwa maundu marada na hora nigetha mahanike muno mutoro-ini wakwa ri ni kuna Promito makiheana mitarada ya nyumba ta ici. Exactly. Because our viewers ni matwitikagia muno twamera na riu twina undu turamoni ati ici ciothe kumoro hari uguo nginya hari uguo ciakitwo ni Promito na mwena uyu ungi ciakitwo ni Promito. Koguo we wi hau uguo utakite no korwo ndurenda to no ahurire thimu 0729506506 na niturambirie ka product njeru ati no iko nduri na kia no tugwakire urathi ugetha wetha kia mukaria na mwene uka gwa Promito ugacagura nyumba ciothe tukanyitithania tukariha ciothe weti 30% ya mbeca icio ciothe ni twa offer 70% urihage oro kahora koguo kurihira kia na nyumba at the same time koguo gutiri mundu wina any reason ya kuga ndangiaka. Wow. Yes, this is house number 4. Number 4 is this one. Ni twamiheana kuri family ya Kate. Riu niyo mambiririe gutura maisha. We yaku urenda tukuheri. Yaku niri urenda tukuheri. Na buy house screen ni yaku 0729506506 0729506506 twende tukapeane hiyo ingine. Thank you. Tuthie tukaheane hiyo ingine. Okay. Now we are handing over house number 8 goko project in ya Irish Village in Konza. Direciria andu ni moi Konza ni undu wa Konza City. Yes. Konza City ekorete. Ni guthaka muno ndungi ni kuo gwakitwo nyumba ici. Yes. Na turi na mundu uri ora receive nyumba yake etagwo Sheila. Karibu sana Sheila. Asante sana. Uraigwa atia? Gukena. Gikeno kingi muno. Finally. Yes. Finally ni ukuheo shafi uhingure nyumba yaku. Ni umenete thini by the way? Ndimionete thini. Ni thaka muno.
niki kia gukenia muno ku thiini which room ya ku inspire so much over yeah this is it ya umiro uria ndeciragia hakiri-ini ciakwa riko muno kitchen very spacious atumia na inywe na riko nene nene muno wiria ya kiria ya master master na kuu nikuo ngikenera master ti njuru ni tugucenjia tundu twiri okay no ni njega ni njega the good thing with Promito ni atiriri ona tukwakire nyumba ino if you want some changes we are there to make them yes the changes yes wow really kuringana na expectations ciaku urona ta cia in a scale of 1 to 10 urona ta Promito ya meet expectations ciaku na kiasi gani no njugire ndingikumuhe ningi tena ketuge 9 that's a name I like it when na mundu igatiriri hare na I think Shira ni gwaro igari guku Kenya andu ni monagio rukungu ruingi muno nikiona they are excited about the houses tondu kwina andu angi meragirwo ni tugagwakira no matiakagirwo so you know no igwa Promito ni mahingitie kioneki giaku sana wow muno and you're satisfied the word is very satisfied wakuona nyumba rugamite ni angimeragwo ni magwakirwo nyumba oko gakora ni kiharo riu turenda wiki atiriri Shira ha hena andu tutira tukimera no tumwakire no mwakirwo ni Promito makona tare story ungimera ati andu tacio igimera mati wasi hesitate wa trust wanaona nyumba iko hapa na nitafungua na nimeona ndani venye iko so all right neketekerie Sheila ya kahingure nyumba nigetha acerage one more time ni mbere oheto shafi macoka mahaha uthi hari oguo rumekedo thank you so much for asanteni sana thank you ni gutwihokera na investment yaku na thank you ni gutuhe rate njega we are so happy customer is happy thank you very much asante thank you very much no gutwiraga mwiroreri atiriri you know gutiri it's not a miracle no ahurire thimu no tumaheaga haha 0729 506 uhigura construction account we start your process immediately yes na kuhigura construction account is so easy no kuhura na beo waheo ni Karanja 0729 506 uthi hari ha Promito umataririe ni ndirenda nyumba teno maikare the experts ni megugucorera nyumba yaku they come up with a BQ makwire costing ya nyumba yo akuru ndoi na mbeca ciothe magakwira don't worry we are here to push you and to make sure ni wakinyaniria kioneki giaku because they finance you 70% ukaraise 30% ugakirwo nyumba teno ikarika ukaigira ukahandiro over ukarihaga the 70% wigwaku thini you're right yes hakuri ha rent re siu you're right you pay for your own house so call that number 0729 506 506 Aligetie dume ni ugika atia riu ndarithia ndume ndakarithie ge kanini ye ngireke gimare ngireke nina mwaka na nuthu ngimiendia ngiri kibao ndendia ngiri kibao niguo ndakire kanyumba ga gukomio ka mabati niguo kanyumba ka gukomio ka mabati o acio maretwo akagainio manjirire niguo makira manyire hau kakainio kono ni umwe kakainio mwe na kamauga magendai andu cio mukwenda mwe manyita mu matandike muno ni mareka mitugo miuru muno ndini ona kunangira mutumia mukuru mbembe kure acokerera agatinda agicokereria na kuruta nginya mbembe marima andu acio niki magwikite tondu ndaigua ugituma njimikia matatu manjimikia moro riu mekete uguo andu acio ni marethagwo ni thirikari niki magwikite ndugithikiririe ni marethagwo ni thirikari na riu toro ni ndamataranirie gwa thirikari makiendia gwethwo riu mena maruru maingi muno tondu ni kurira merigite kurira thirikari makienda kunyitwo riu maugire ni makwirihaniria merihanirie biu riu kwirihaniria kwao marerihaniria na indo cia mukuru mugunda niki mareka niki manacika kunya mbembe
bebe ndukire kiuma ikineneha biũ ngĩhe maĩ ikinya ithiaga inenehete rĩu no wone gakiuma ũguo gakinyĩte hau tiguo o ũrĩa ũrahe maĩ ikinye mbembe ikinye handũ harĩkũ hau yambĩrĩrie kũruta mathangũ yambĩrĩrie kũgũithia mathangũ nĩ wona yagũithia mathangũ rĩu agakunyĩra mbembe gĩtina-inĩ nĩ wona ũrĩa gũkomia mĩbariti nayo nĩ kũmunya agakũrũra mĩri agacoka akahandĩrĩria rĩu ũrĩa mũthĩ akũmunyĩte mũbariti ũrĩa mũthĩ akũmunyĩte amunyire na athi naguo ndinawona ngunirwo nĩ gwetha mũbariti ũngĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrahanda mĩbariti tondũ ĩyo ĩngĩ mĩnene ĩkirie gũtemwo rĩu rĩ kwananga nĩ wĩrĩte cibũ ũhoro ũcio nyuma kuo cibũ wako cibũ ũrĩa wa Kamune koguo nĩ mathitangĩte ndĩmathitangĩte wohetwo mĩaka igana tera Karanja wohirwo mĩaka igana kũrĩa njera kũrĩa wohirwo kahinda kaigana atĩa niĩ mĩaka ĩrĩ ũgĩthiĩ igoti-inĩ makiuga nĩ wanyitĩkana na bangi mekirie ũguo mũndũ ũrĩa twakomete nake arĩ kagai o ũcio ndũkũrĩa nĩ gwa tatawe no rĩu na kũrĩ kwa tatawe ndinagiria mũhũre ona tũmũhũre nĩ akwenda gũcamũthora ngo tondũ rĩu we nĩ ũrona mĩtugo ĩyo ĩ mĩega tanjĩra atĩrĩrĩ muone ume nĩwona mũgũnda ũrĩa mũcimbe ũhandwo mbembe wĩ wothe ũcoke ũhande mĩtĩ ũthiĩ ũmunye mũngĩrana atĩa we bunda ithe mũndũ ũcio niĩ ndũkũrakara mũno tondũ rĩu nĩ irio akunangĩra no we ndũrakĩmũhũra ndirĩ ndĩramũhũra tondũ tũtirĩ tũronana nake rĩu ndũngĩmũhũra tondũ nĩ ũribotete nĩ gwĩthũkĩria makinya nĩ ũribotete thikĩrĩria ũribotete mũndũ etagĩrĩra riboti na ndamwĩra na ngĩribota ndamwĩra rĩu niĩ kĩrĩa ingĩndaa ciringi 300 300 rĩu ndingĩhota kũmũhũra ona hau kwanja ngũrũgĩrĩire nĩ ndacoka ndona nĩ ndahĩtia tondũ nĩ ndahĩte ciringi 300 arĩhe na ngahũra riboti kuma rũcinĩ koguo ona ndiagĩrĩirwo ona nĩ wekaga mũno nĩ kũnjĩra ndĩcokera mũno ndikambe kũmũhũra nĩgetha oyo mawatho mau oyo nĩ thirikari ũguo na ithuĩ tũtikambe kũmũhũra tũngĩmuona ona ithuĩ no mũmũhũre tondũ wa rĩrĩ mũrũgamĩrĩirwo nĩ rĩrĩ mũbacĩirwo nĩ rĩrĩ ti banga ũkũmũhũra nayo nĩ rũthanju acũthwo wega atige gũthũkia kĩ mbembe rĩu nĩ tũgũkomia mũthuri thĩ tũkũmũkomia thĩ tũmũhũre gũthũkia atĩa tũkũmũkomia thĩ tũmũhũre iboko nĩ akomagio thĩ akahũrwo iboko agatiga gũthũkia irio nĩ twete maũndũ macio kanitha aca tũrabangĩra nĩ ngũrĩa ndĩrakũria eke ngũrie kĩũria kĩhũthũ na gũnjokeria maũndũ macio nĩ twarĩte kanitha titwarĩte kanitha-inĩ ũyũ nona agĩaka njoki tarekea promito ũrĩa Promito budai guti handũ tangĩũkĩra tondũ tũrehere gacuturu to nginya mũndũ eki atĩa gacuturu rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we Njoki amba ũhorere na nĩ weka wega nĩ gũtũgeithia Karitu hena ciũria tũkugĩte tũkũria Njoki na Njoki rĩ nĩ oka no igua Njoki rĩu rĩ tũmũrie kĩũria kĩa mbere rĩu nĩkĩo Njoki no ahũrĩrwo thimũ nyũmba nĩ yarĩkire noguo nyũmba nĩ yarĩkire ngũkũra nĩ yarĩkire tondũ rĩrĩ rĩu arigwo ndĩarĩkire rĩu kĩndũ ũraruta ĩrĩa yarĩkire ndoka na tũirio twaku noguo haya mũthuri ũyũ ekũragia atĩrĩrĩ Njoki tondũ tũkwenda gũkũrekereria rĩ araiga atĩrĩrĩ Njoki rĩ nĩ arakirwo nĩ Promito nake nĩ Promito rĩ nyũmba yake ĩrarĩka yarĩka rĩ Njoki nĩkĩ kĩgirĩtie ahikanie na already nyũmba yake nĩ ĩrĩkĩtie ithe tiguo tũkuĩte tũkũmũria ndio rĩu ĩni mohiko no araguhwo kuhwo nĩ gũcario tũgũtĩ kĩndũ kĩa gũti mũndũ wa rĩtwa rĩmwe tũgakuha Karitu ke tũthiĩ ora mbere ũguo tũgĩbaga Karitu Njoki iga atĩrĩrĩ already rĩ nĩ onete mũhiki na ũrathiĩ na mbere koguo nĩ kũhikania thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩguo iga ndũkĩmũgeithie mwĩre congratulations mwĩre congratulations eni nĩ akuoneka nĩona ekĩranga wakinyita nĩ akuoneka we wĩ nake niĩ ndehetwo haha nĩ rĩrĩ nĩ gwakĩrwo ndĩrenda gwakĩrwo nĩ ndiakĩirwo tawe haya kĩariei niĩ korwo nĩ njakĩirwo nĩ tine njakĩirwo budai nĩ kũhikania ingĩhika nĩ tine njakanagĩra gwakanĩra arĩho nĩ ũrĩkũ etagwo Promito manyitanĩire mũndũ etagwo Kagoni James Kagoni nĩ ũrakire nyũmba ĩyo no igua ũyũ nĩ wakanagĩra
na no gutwiga Karitu maundu make rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ nake rĩ rĩu njuke ndĩ no nginyagia ngĩarorirwo nĩ Promito nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ nake no igire history itũ nĩ nene Karitu twathomaga nake kwambĩrĩria nathari na andũ aya umenye bangi iria manyuaga nĩ bangi nditũ mũno ta rĩu ũyũ akĩenda maitĩke na no igua nĩ akĩirwo no ta rĩu nĩ kũhikania angĩhikanĩtie nĩguo ũrĩa rĩu abatie gwĩka atĩa andũ aya ndũngĩmenya ta rĩu niĩ ũmenye niĩ ngĩrehwo haha njũkie niĩ ngĩrehwo haha nĩ nyũmba ndahĩrĩirwo nĩguo ũratigĩrĩra yahei nyũmba nĩ ndaiguire koguo nĩ ahĩrĩirwo nĩ nyũmba niĩ ndahĩrĩirwo nĩ nyũmba rĩu ũmenye niĩ ndehetwo haha njakĩrwo ndakĩrwo ndarĩkia gwakĩrwo niĩ no kũhikania ngũhika mũndũ wĩ nake wa kũhikia niĩ ndĩ nake niĩ ndĩ nake warema gatũraga hawa nyama nĩ wakona warema warema na harĩa kware nĩ wahona ni no ũkagĩra ndarĩkĩrio harĩ ũndũ ũrĩho Promito na gĩakaga nĩ ũthiĩte gwa kanitha athikanitha gwĩka atĩa athikanitha gwĩka atĩa na Promito nĩwe ĩtaga andũ tondũ ona nginya kũu kanitha-inĩ nĩ makanjĩta o toguo wanjĩta nĩguo nĩgetha andũ a kanitha koguo ithuĩ rĩthiĩ tũgagũtwara kanitha-inĩ arĩ point njũke arenda kuga njĩra twenda kũmũnengera chance yuge ũhoro arenda kuga atĩrĩrĩ kanitha tania mũrie kanitha kĩndũ kĩrĩa yakũria kanitha ũthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha wĩtĩrwo mũndũ kanjũra wĩtĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Mugo nĩwe MP wa kũrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo rĩa angĩtwo mũgeni wa gĩtĩo ndangĩagũikia kĩndũ wakĩrwo onakorwo gwakwo nyũmba ya mahiga ona ũngĩakĩrwo mabati mũheo ndarĩ kĩndũ ũkoragwo aregete wanyita ũiganĩre kanitha ĩtongoretie ũthiĩ wĩyarie kũrĩ kanitha we Njũkĩ nĩwe yaririe gwĩ kanitha reke ngwĩre ũhoro mũndũ ũyũ ũtongoragia nyamũ ĩtwo Promito kũngora angorire o ta ũrĩa ũkoraga mũndũ ta ũrĩa ũigua mũici akoraga mũndũ ndĩ mũicire kũra nĩ agoka ndwakwa weharĩria angorire anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndoka gũkũ mũciĩ no nĩ tũgũka na hau ngĩkĩmwĩra nĩ tũgũka gũcera na ndaciaga gacera rĩ wiki na mwĩtũ nĩ mũndũ ũngĩ thutha nĩwe mamae akĩnjĩra Njũkĩ ciringi 2,000 ndagũtũmĩire no warutire ngĩmwĩra ndarutire akĩnjĩra ndĩrenda gũkũhe kĩheo na ningĩ mũria kĩrĩkũ ndĩrenda gũgwakĩra niĩ ndaigua ũguo gwakĩrwo ndamenya macio ma gwakĩrwo atĩ nĩ ta kũra ngari ng'ima ngĩigua kĩongo gĩoka ũndũ ũngĩ ona ndĩrenda kuga mbu nĩ ũndũ ũcio watũmĩte atĩ nĩ ndĩrakĩrwo niĩ ngĩenda kũigua mbu nĩndĩrenda gwĩta andũ aitũ moke mauge mbu aratakwa moke mauge mbu maiguĩte atĩ nĩ ndĩrakĩrwo andũ moke nja mauge mbu moke nĩ gĩkeno kĩu mbu ya gĩkeno eni okay rĩu rĩ ũyũ nĩ ndaima show-inĩ nĩ tũrenda kũmũririci nĩgetha tũtigwo na Karitu rĩkanie na Karitu Karitu gwatuĩka Njũkĩ nĩ arebanga kũhikania ithe tũmũrekereria thiĩ rĩu tũrekererie arekererio athiĩ ambe twambe tũmũrekereria athiĩ nĩgetha ũcokie ciũria ciaku rĩu nĩ tũkĩaririe rĩu kanca nĩ thikũ ingĩ kĩambire kũneo ngĩkĩrĩage Karece nĩ gatwĩ ngĩkĩrĩte ranji nĩ akĩneo irio ciake nĩakĩnengererie bunda neo Karece nĩ rĩu ndĩage rĩu ũkĩneo tũu na twa Njũkĩ na tuo tũke ũkĩneo Karece rĩ ndenda nĩ maũndũ maigana ũmenyete megiĩ Promito maũndũ marĩa maumĩte Promito tondũ nĩ hĩndĩ ndamĩthikĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmĩigua no rĩu ĩyo yakwa njakĩra nĩ njega ngĩe nyũmba na hikanie koguo Promito marakanĩra nengereria Karanja hau irio amũnengereria rĩu rĩ na Njũkĩ ciũke ciake ciĩku rĩu waiga tũtikwamba gũthiĩ na mbere ũtarĩte reke tũthiĩ akĩrĩaga no twarie ũkĩrĩaga nyita hora twambe tũrĩe irio kaĩ ũkũrĩa wega atĩa nĩ ngũrĩa wega rĩu ũkĩambe ũhoere irio amba ũhoere irio sawa twambe tũhoere irio kĩnjigĩre haha no citĩke kĩhingei maitho tũhoe ũrĩa reke twamweterere aca weho itiano cio o rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho we ũtũraga muoyo tene na tene haha he mũndũ twĩtwo Njũkĩ na nĩ arĩkĩtie mwako na no twende agĩe mũtumia kwa hinya wa Ngai na ikio twahoya harĩ irio ciĩ mbere itũ tũkũrĩa ciothe nĩ tũkũnyua tuĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ amen hakĩrĩ ũndũ ũngĩ
Mugeithie nyuothe karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũĩ Karitu nĩ aroetwo nĩ thirikari, guoko gwa thirikari ũkũramũkinyĩrĩte, no rĩu nĩ acomoka. Nĩ egũtwĩra ũyũ wĩra waitũ nĩ ndĩrona gũtirĩ kĩndũ aruta. No menye kwĩ mbeca ingĩ ũyũ atete, kwĩ mbeca aranengeranire igĩrwo. Tambo tũgeithie, tageithie andũ arĩa maratwĩrorera, ta mageithie. Makĩrĩa ma 75. Ta mageithie, tageithie arĩa maratwĩrorera. Sawa, mũrenda mũgeithio? Nĩgetha rĩrĩ kwĩkorwo kũgeithia andũ no kũrũgama ngeithia andũ. Tũkĩrũgame. Nĩ kũrũgama ũndũ ũngĩ. Andũ magithagio mũndũ arũgamĩte. Rũgama, kĩrũgame mageithie harĩa ũguo. Mũndũ nĩ ageithanagia tondũ warĩ ndũĩ kũringana na kũu wauma no nginya ũgeithanie. Amba ũcoke haha. Mũndũ arũgamaga hau gĩtĩ gĩake kĩrĩ. Nĩ ũkageithia andũ kana geithia arĩa marakwĩrorera harĩa TV-inĩ, kamera-inĩ. Mageithie. Sawa, ingĩgeithia kĩhurucero rĩu aya. Sawa, mageithie. Rĩu gũtikĩrĩ wakĩara nĩ ndakĩnyitĩtwo rĩu mũkĩnjĩre kana no ngĩkĩone mathĩna mangĩ ta macio. Kana nĩ kũnyitanĩra maũndũ marĩa tũngĩkorwo namo haha. Kana nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩona rĩngĩ moru mangĩũka igũrũ rĩakwa. Aikare thĩ. Ona igĩrĩ mũgũtaranĩria niĩ ndĩkĩũria ndoria. Ndĩkĩũria ndoria. Rĩu mbeje niĩ nĩ kũrutwo kũrĩa. Ndarutwo na bodi. Ndarutwo na bodi ndarehwo haha. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ ingĩona. Haya, gĩikare thĩ tũgũcokerie. Ikara thĩ. Ndoria mũrumbuda. Aca, gĩikare thĩ. Gũtirĩ ũndũ mũru ũrĩtie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũru ndoria. Rĩu rĩ. Jibire tũrerire andũ mũndũ ũgĩtwo Karitu nĩ ahiũkio. Karitu nĩ aguthũkĩirwo nĩ thirikari. Aguthũkĩirwo mũthenya wa nĩ Thursday nĩ rĩ aguthũkĩirwo rũcinĩ o ũndũ gwakĩa. Nĩ Wednesday. Ũrĩa wanyu nĩ arutaga bunjo. Ũrĩa wĩtagwo Dani. Ona ngĩoka kũnyitwo nowe. He mũtu erirwo nĩ bunda. Nengerwo nĩguo. Rĩu nĩgetha tondũ ndarenda kũneana mũtu ũcio nĩguo acokirie akĩhũrĩra thirikari riboti na ti atĩ nĩ kũnĩendeire. Ndĩrathire itarĩ no ngiuga atĩ ndigũtinda ngĩka mathabu maingĩ. Ngwĩrĩtwo njĩkĩre ngũnia ĩmwe thara nĩgetha wĩkĩrwo iratathi rĩrĩa witagĩrĩrwo no gwĩkĩra nyumĩre no warĩ kwenjia kũgwetera thirikari nĩ ahũrĩra thirikari thimũ ngĩikarĩra thirikari mũthenya ũcio ndorire no ti kũnyitwo ndanyitirwo ndacokire kũnyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu tũkũria atĩrĩrĩ Jimmy tondũ mũndũ eha nĩwe atwĩrĩra gwathire atĩ nĩgetha ũnyitwo. Kũnyitwo ndianyitirwo mũthenya ũcio ndutaga bunjo. Wanyitirwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũcio nĩguo ndakoretwo ndauma kwa ũyũ. Wanyitirwo nũ? Nĩ thirikari. Wanyitirwo nĩkĩ? Nĩ bangi. Bangi nĩ twaraga mũndũ. Korwo mũtinanduta hau nĩ kũharũrũkia ingĩharũrũkio na kũrĩa ndũkĩe gũthondeka tũnyamũ tũu tũtingĩgũtwara. No tũgũtware. Ũngĩaga mũndũ ũrakũnyita mbaru nĩguo ũrĩa. No tũgũtware. Twarĩ tũigana. Twarĩ tũigana. Ũkĩendia tara. Wona tũigana we twĩ tuothe tũnyamũ. Tatara ũrĩa ũgũtatara wa tatara. Tatara rĩngĩ tuone kĩmbeca. Ĩno nĩ seti ĩmwe ta kũrĩa tũkĩendia ithuĩ tũrendagia seti ĩmwe ciringi 50 nĩguo tũtũ nĩ tũnyamũ tũtatũ nĩguo. Ndarĩ ũguo. Sawa nĩ wona tũnyamũ tũtatũ. Tara rĩngĩ tũngĩ tũtatũ. Icio seti cigana? Jigia ciara ata. Seti igĩrĩ nĩguo. Jigia atĩa oro. Seti iga ũguo. Harĩ seti igĩrĩ icio nĩ seti igĩrĩ tiguo. Tara seti ĩngĩ ĩmwe. Ĩyo. Tara ricire ĩngĩ ĩmwe. Ĩmwe. Cirarĩ ricira kĩ? Kenda. Ciothe tiguo. Ĩni. Oĩ na nyamũ kenda. No icio kenda icio kenda ona korwo mũtira mũruta athi igoti-inĩ mende kũmũrekia uge nĩ cia kũnyua nĩ ciaku cia gũcimũka nĩ ũngĩrarekirio. No ũreki toti itiarĩ irio nyingĩ ũguo. Ũru nĩ ũnyitwo na ihiga na mathigara maingĩ ũrĩa ndananyitwo na mathigara maingĩ ta mbagiti ta igĩrĩ. Rĩu nũ wakũnyitire kĩroko kĩu? Nĩ thirikari. Thirikari nũ wokire? Harĩ cibũ na thirikari ya Thoita na Karano. Maokire gwaku? Kũrĩa gwa Thaimoni. Mokire gwaku? Magĩka atĩa moka? Kũhũra patrũ bakua mothe nja kila kitu indo nyingĩ ũrĩa mũndũ ahũraga tero. Andũ kũhũra tero indo ciothe kũhũra tero nĩ kwarũra nĩ cikĩigagwo nja indo ciothe. Ĩni no nĩguo ndĩrarigwo atĩ tondũ mũracokire ndanyitwo nĩ mwacokire na kũu mũciĩ. Ĩni nguo nĩ ciacokirio nyũmba ndimenyete. Koguo ona mũticokete kuo. Atĩ mũthirikari augire nĩ akorire nginyagia kũrĩa kwarĩ na kĩoro.
Kũu nyũmba. Kĩoroko. Kũu nyũmba. Itia kĩrĩ irio cia mbembe itikiurukanagio na mũhu. Mbembe nĩ bagwo na mai ũrĩa. Andũ mateaga irio. Andũ mateaga irio. Ũmenyaga gũthũkia mathũkagia. Ta rĩu gwakwa ngĩkwĩra ndĩrona kũrĩa kwĩna mbembe njega. Nĩwona ũrĩa kwĩna mbembe njega? Gĩtĩ nĩ bataraitha njĩkĩrĩte. Nĩkĩ wĩkĩrĩte? Ngekĩra mai. Mai gũtukania ũgakoragania na mũhu na mai ma ng'ombe. Ndĩronganagia barabara nĩguo ũrĩa nĩ ũraiguaga ndĩronganagia kĩmũkebe kĩrĩa njĩkĩraga rĩu mai kĩmũkebe kĩrĩa njĩkagĩra mai rĩu ndekĩra mai ndekĩra mai makwa rĩu njoke njĩkĩre mai ma ng'ombe njoke njĩkĩre mũhu ikombe cigana ikombe 2 ũkoroge rĩu o harĩa mbembe ĩrĩ gĩtina-inĩ wĩkĩrĩre we nĩ wahũra bataraitha ndũgatinda ũgĩkĩra bataraitha rĩngĩ kana ti ũguo nĩguo nĩ atĩ hathiaga bataraitha kiugo buthe thutha wa mĩeri ta 2 nĩ ũthiĩte kahinda kangĩ thutha wa mĩeri ta 2 ũtũre ũrĩmĩire mbembe thutha wa mĩeri ta 2 mĩeri ta 3 mbembe nĩ ciciarire nĩguo ũrĩa ũguo nĩguo Karitu augaga nĩ anyitwo nĩcio ndiokaga Karitu rĩu nĩ anyitagwo nĩ thiũrũra nĩ nyitagwo nĩkĩ nyitagwo nĩ thiũrũra na ndawa nĩ nyandĩkĩirwo rĩu tondũ ndawa nĩ nyandĩkĩirwo nĩ ngwendaga mũndũ ũyũ oka twana wa gũcoka rĩngĩ haha mũihũrie na ti horo wa gũtheka tondũ gwĩkĩra itherũ haha ũmũihũrĩrie nyuage ndawa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tondũ rĩu akũhe rita rĩmwe cingĩendie nĩguo ekaga na ti horo wa gũthaka na ti horo wa gũthaka akwendia ndawa cia mwana na hĩirwo nyingĩ tomato-inĩ na ndawa cia kĩongo na ndathecwo cindano ya tetanasi ĩmwe tetanasi thecagwo itako haha ũguo no mũbuto kwĩrwo waũre kamuti gaka getagwo atĩa nĩ thecirwo cindano nĩ thecirwo ya tetanasi nĩekwĩrwo guo kwa igora ikara maica mega gwĩthamba kũnina na ingĩenda kũnina mwaka no kũnina no wareheirwo ndawa ya magego acokia mũciĩ nĩguo rĩ itirĩ mũratungata mũgũnda ũcio rĩu mbembe itikĩrĩ nene mũno thiĩ ngororere ndauga atĩ nĩ mwĩrĩgĩte nditikĩrerehete biũ ũgĩthiaga mũgũnda aca ndiĩrete gũthiĩ mũgũnda ndũgũkĩenda ũthiĩ mũgũnda ũrorage nĩ ũkarora indo cia cũcũ wanyu na ũcio gwĩtwo kagai tondũ araraga gwa cũcũ wanyu akahe maĩ rĩrĩa mbura ĩtekĩte atĩ ĩtaurĩte rĩu tũmere kũu we ndũracoka mũmere kũu rĩu ithuĩ kũu tũratwarire mwanake kũu ndangĩcoka irio nĩ nyingĩ warake araikara maica mega mũno nĩ maica mega ti kũgucania na maũndũ nĩ ti kũgucania na maũndũ na kũrĩa kũhĩtana na thirikari o hĩndĩ rĩu tondũ kũu kũratuĩka wĩ kũu nĩ ũranyua bangi rĩ nĩ ũtiganĩte nayo rĩu gũkũ gũtakĩnyuo bangi gũkũ gũtinyuo bangi nginya thigara ũtingĩnyuo gũkũ ũngĩnyitwo na thigara no ta rĩu ũyũ mũkwaragia nake nĩ mũthirikari ndiũka nĩ ũyũ no kengũ gwĩkĩrwo ndũngĩnyua gũkũ rũtinyuagwo thigara ona nginya acio mekũ matinyuaga mũndũ ang'ara no ndawa twagĩtigire mũndũ atigaga na ihenya mũno kiumia kĩmwe ũngĩtiga thigara nginya kwanyu mũciĩ ũtigane na kiumia kĩmwe no ũtige biũ thigara ndũrĩng'araga rĩu nĩ watiga thigara rĩu we tarĩu we ndũrang'ara tarĩu ona tani ingĩrutia ndekio mũciĩ ndekio ndwarwo na kũrĩa mũciĩ na nĩ ingĩenda kũnyua thigara no ti kũng'ara nĩ ndenda gwĩbundithia nginya ĩyo bangi tondũ rĩu nĩ thiru biũ ndwĩkaba kwaria ũhoro wa ma kana tiguo ũrĩa mũthuri ĩni rĩu ndũngĩmenyua ndingĩmenyua ũguo mũndũ ũtarahota kũnina mũng'aro oke gũkũ nĩ oke gũkũ oke gũkũ rĩu mũthuri ũcio mwambe mũmwĩte kana ũyũ no mũhe riboti ĩyo nayo nĩ tũkũmũhe riboti ũkwĩra tũmwĩre atĩ mwĩre tũkĩiguaga tondũ mũndũ ũyũ menye nĩ akwendia ndawa harĩ ndawa arenda kwenderia harĩ ndawa arenda kwendia we ũrenda kũnyua ndawa nyingĩ nĩkĩ he mũndũ wa nduka-inĩ makũkinganaga nake arute ciringi 200 arute ciringi 200 enderio arute atĩ atige atĩ ciakwa ithatũ tu atĩ agacoka njokie thibitarĩ na nĩ kwendia ndia tarĩu nĩ ingĩanina wiki na ndawa icio tondũ ndawa icio nĩ ndĩcitarire nĩ bagiti 10 ũguo njigĩte moko ndawa ciothe ĩmwe noyo kĩrĩa ĩmwe noyo tũpiritoni icio ingĩ ciothe nĩ ya kĩongo mũrĩo nĩ kĩongo thiũrũra na atĩ-inĩ icio ingĩ ciothe rĩu akwendia ndawa icio ciothe atigie ndawa rĩngĩ ta ithano nina wiki ĩmwe augĩte nĩ kũnina ndanina nĩ kwendia ndia he mũndũ wa nduka-inĩ nĩ wa nduka ĩrĩa ya Gakũrwe ĩrĩa ĩrathiaga gũkomba mũtu
No we no akomba mutu ni mundu ucio menye ndoe mathibitari ma guku no rio therete moko ni riu ndirathera tembo ana mekio magitherete guthera na baya magego no areheirwo ndareheirwo no watumanire ni ndareheirwo na magego ona tondu anjira agicuhi ndungikira kiohiki riu no wikire riu no njikire kiohiki teko uguo ciara ni gikagirwo kiara kiriku riu gukurona gwi kumu ni kuria ndiracimbaga ndoni ngikirutaga wira ndi muci ni we ndurutaga wira ona uriku fundithia wira wo no riu menye gwicoka riu ngwicoka ndathianga ndathianga ni ngucoka hane ta tondu tigithia wira muno guku ukwara takei ni riu akiarie no uyu guku nete ni wira uriku muraruta mwi guku gutuguta guku ndwana njekire watigire na kuria mwena uria wanakienda no tara ndwana ni rathirire na guthambia riu guku kawira kahuthu gatari kawira kahuthu no guthambia nyumba ino tondu tuthambagia yothe ti wira muhuthu no kioniarithie murokira thaa cigana rucio umuthenya tukagira tene muthenya wa guthambia ni tukagira tene kwanja ni rucio mugukira thaa cigana muthenya uriku rucio rucio tigwa Friday ndiamenya Friday rucio tukagira tene wa guthambia thaa cigana rucio tutigagiukira kindu ta thaa imwe kuri kuo tene niguo twambagiriria guthambia iria mutarokera tene mukagira thaa cigana riu twathambia rucio by Friday Saturday ona no tukire nginya thaa igiri nginya thaa imwe tiguo ria ingiraga muno guku inde ori ndi mukunywa cai guku kiroko cai tunyua thaa cigana ni no waigira tunyua thaa cigana we nduithe tu onyuaga ni nyua ni twayaga cai no ndire ndaigira ni thaa cigana tunyua cai ndire ndamenya ni thaa cigana no ranjiri muraria ranji turiaga thaa mugwanja tiguo na sapa ni tunyua cai thaa cigana rucini ya no nyende kumenya kwanja onayo kwanja riu iyo yorio tiga maita meri ndonorio maita meri cai wa rucini mutierie cai wa rucini cai wa rucini tunyua thaa cigana ni thaa igiri na thaa ithano guku ni uraikara maica mega we na kuria ni uraonaga nduraonaga kaba guku riu menye riu ambe menye riu kuria ingire mborera na riu mborera mundu gwikio mundu tani na gwi kundu ngithio uheo gwi kundu ngithio uheagwo irio no kahuna urathi mborera gwika ate andu kugu andu maroiga wi muguruki ni marahitagia riu andu ana kuria marauga ate tondu mwana wirigite ri umuthi ni uma ku ni urangite eria ni rangite kuo ni urangite kuo tondu ndio no nginya makurie no nginya morie Karitu athire ni murangire kuo andu maroririria muno wiku makuria ate muno Karitu eku mundu amera atia vate kumera atia mundu ameraga ndakiri o watho-ini ndakiri o thirikari-ini mundu ameraga riu kana muraka kana mutiirigite kuma hindi nda no wende kuhikia uyu ni no nyende kumuhikia riu uyu muikaraga na we na mutumia tugwetaga atia githa mwagithoma nake nitwathoma nake andu mariganagirwo nitwathoma nake na maritwa tari ni uyu ranjitagwo ndii we tukuye twitagwo munuhe nake twamwitaga atia we etagwo atia murie etagwo atia ririkana ritwa muno no wakwa mirara muno tuwiriri uria wanyu uria mukuru Dani no muone Dani no ndi mu riu ndi njitagwo munduhe iwe no munduhe akio tumukubita atia twagwitaga kagoni tiguo menya tiguo ni menya geithia kagoni kagoni ne menya no wende muikaranie nake kanyumba murahaririria riu ati ngima asa ko ni kumuikia box uramuikia box muri ni renda mutumia ndĩrenda mutumia no ngwamba ndĩrenda nyambe njakĩrwo ni ngie kanyumba no gwakĩrwo nu ndigũgĩakĩrwo nĩ inyuĩ mũtianjĩte mũkũnjakĩra kanyumba ka mabati
Ĩni. Nĩ wiguĩte ũhoro wa promito? Ĩni. Nyũmba mũcuhagĩra ũmenya ĩkuone na ndũngĩthiĩ kuone. He nyũmba ĩkoragwo hau no mĩũĩ ya mahiga ya mabati mathiĩte kũhana kĩbati rĩrĩa itiguo. Ĩni. Ũmenye ndũngĩthiĩ kuone radio nĩ yarĩ mũcigana ndiĩ ndaingĩra. Mũndũ airwo gũkorwo agĩakĩrwo nyũmba hau nyumĩte. Nona hau he thumu ũcio wothe ũcokanĩrĩrio ũguo. Ũcokanĩrĩrio igua handũ gĩtutu. Mwanjie gũjenga kanyũmba ka mabati niena ka ngĩmbo. Ĩni. Nĩ ũkũhota kũhingũra account kwa Promito? Tondũ account ĩrenda mbeca cigana? Ta ngiri 30 ũguo. Nĩ ngiri 30 ĩti ng'ombe ingĩkĩendia. Ona cash money ngiri 30 na mũndũ nyandĩkĩte. Rĩu ndarehirwo gũkũ nĩ kareceni kũrĩa gũtirĩ receni. Kareceni nĩ irio cia kũrehire gũkũ. Na nĩ cikũigĩte gũkũ. Tondũ indo nĩ ciongereirwo kũrĩa nĩwe mũtu nĩ igana. Ũrona? Kaba gĩikare gũkũ rarenda ũkanjua. Rĩu Promito roba gwakĩre. Magwakĩre mũciĩ. Na no igua ũraigĩra wenda kanyũmba kaigana atĩa? Kanyũmba kega ka rumu igĩrĩ ta kau ka mũkũrũ. No koyo na tũmahiga hanini tondũ wa rĩrĩ wa mũthũa. Ona ũngĩra coffee kĩrĩa ndoborita igĩrĩ. Ndoborita igĩrĩ ũkinyie ta rumu cibito ũrĩa no mũcibito ũrĩa wathi. Igĩrĩrwo ru frame. Mũthũa nĩ wagirĩrĩkĩra. Mwana ndakaga kĩ? Ti mwana ndakaga irio. Ndakaga irio. Ta mwĩre rĩu. Akaja rora araiga atĩ mwana ndakaga irio. Ta mwĩre ũguo. Ate? Ta mwĩre. Ũrĩa mũgũkĩte nake mũkuĩte na ngari. Madam ũyũ. Ndĩkĩo ndona athakara ũguo. No endaga. No ndija kumuhora rugo kugutie kindu itari kĩrĩngĩ muhora. Tondu wa rĩrĩ. Kũdiana na mahinya ndionaga irio. Rugo kũ irio nĩ nyingĩ ndĩkĩmuhoya. Rugo kũ wĩ sawa. Rugo kũ ndĩ sawa. Rĩu we gũkũ maica nĩ mega. Rĩu rĩ. Andũ arĩa angĩ megũkũ marehetwo nao nĩkĩ? Andũ arĩa maraikara nao gũkũ. Andũ arĩa maraikara nao mokĩte gũkũ nĩ makĩte nĩkĩ? Ariko aya maroka. Arĩa megũkũ ndaigua gweta mũthuri, ndaigua gweta ngao nĩ mokĩte nĩkĩ arĩa menao megũkũ. Batigũkĩte wairuĩta. Ni tarũ ni irwo macira. Ũguo menya marĩa mataninĩirwo macira nĩ aya na ndio ũrĩa hacoka hagathi marehwo gũkũ. One maranyua ndawa. Nĩ maranyua ndawa ũtio tanyuaga ndawa. Nĩkĩ kare arwaru? Nĩ arwaru. Wana ona aya nĩ mũgeni nĩ ingĩra. Ĩni. Mũrwaru. Ongereka mũgeni ĩni. Nĩ mũrwaru. Ĩni. Nĩ kwenda gũthecwo cindano. Nĩ kwenda gũthecwo ĩni. Mũrwaru huyo nĩ amareceni rĩu aikio irio-inĩ nake. Ĩni. Ũguo irio nĩ nyingĩ ũrĩa. Ono cio kumbo ndamuhoya ndondo wa rĩrĩ kũrĩa ndirĩ na irio ngũcoka thio matakataka. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ mũrathiĩ kĩrathi? Tũrathiĩ kĩrathi nĩ tondũ ndĩroya mabuku. Mũgathoma atĩa? Tũrathoma maratathi me hau, tũrathoma angĩ maratathi me hau no ndaraitaga no gũkwĩra wandĩke. We hĩndĩ mũrathoma topic irĩkũ? Matopic ma makĩria ma science na CRE kinyĩte hau rĩu. Rĩu we nĩ ũcokete thukuru? Nĩ njokete thukuru. Ũngĩenda njoke na ibuku rĩu ũnjĩre ngĩre no kũgĩra ũrĩone. Nĩ ũgũtuonia? Nĩ ngũkĩmuonia. Nĩ ũrandĩka kĩndũ hau? Nĩ ndĩrandĩka. No maratathi maya ndũrĩ waingĩra, nĩ ũrwaingĩra kuo ũkona maratathi macio? Gũkũ metha-inĩ ndũrĩ waingĩra. Koguo ũkaga haha tu waikara. Ibuku rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũgũkwĩra kĩrĩa mabuku macio tũrandĩkithio rĩu no ngĩrire na nĩ ndigũkĩnoga mũno tondũ kũrĩa gwĩkahingũrwo. Gĩthomo kĩu ũrathoma nĩ ũrona ta kĩragũteithia? No tuge ũrutĩrwo ibuku rĩmwe rĩũke haha ũreherwo haha. Ona rĩa mũndũ ũngĩ tuone. Rĩaku. Ta tũrehera ibuku rĩmwe rĩake. Ke tũtie rĩaku. Tona ũragĩthoma ona science. Rĩu science mũrathoma ta kĩ? Twathoma indo cia kĩrĩa ya monini mathorĩtĩ makorejiko makorejiko matembũrũthi ũkona indo cia matembũrũthi mathorĩtĩ masekondi nginya indo cia masekondi nĩ kĩ nĩ taimu tiguo nĩguo ti mataimu ti taimu
Nĩ macekondari indo ingĩ cia cholesterol twamita cholesterol tiguo cholesterol ito kire twamita cholesterol no amiona indo icio no aciona ore ciandikagwo cia mayu na N tiguo na B tiguo icio preparation wambia thomera preparation ma cholesterol ni ndona we nĩ ũranyita ũndũ nĩ ndanyita indo icio ciothe ni ndikinyitaga ciothe maratathi macio mothe ndikimathomaga mothe uria mandikite ona ndĩrabatara gwĩka ũndũ ndĩrabatara gwĩka ũndũ nĩgetha wone nginya indo cia matrimony authority ndiũkanone ta mũndũ ndioneta mũndũ tondũ rĩu no ha ithu tikara tuhingĩrĩtwo na tiga wauga hingũrĩrwo tiguo ũrĩa ndũrĩ handũ ũngĩonera maikara makũhingũrĩ tutiumaga nja tutirĩhũthĩra kuma nja tiguo ũrĩa ũguo ndũrĩ handũ ũngĩonera mũndũ gũtirĩ handũ ũngĩonera mũndũ ona arĩa me gũkũ na ithaa rĩa uji nĩ rĩakinya rĩu ikĩrĩ waku ndũkĩreherwo ro haha tiguo ũngĩraingĩa ũngĩreka ngĩre nĩ ũkũreherwo ro haha no ndĩona ndũkĩrani ũndũ ũmwe twĩre atĩrĩrĩ tũkiuma gũkũ rĩ no nginya ũtigwo wenjwo tukiuma gũkũ rĩima angĩkorwo nĩ kuma gũkũ kuma nyinjire ĩno yenjwo ũkwendaga nyenjwo no ĩni no ũrakwenja ũkaũnyenje ti magathĩ ũrenjwo na macini ĩni mwĩrebange na macini ũrĩa eva wĩbange ũke ũmwenje nĩgetha anyue gacũrũ aime gũkũ msafi nyume gũkũ ndĩ mũsafi ona nĩ tũkũmwethera mũhiki ũkora mũhiki kũrĩa sawa ukwamba kunywa kajuici kana kunywa ginya curu ngomba kunywa kajuici ndukiambia ukinywa kireria kajuici bokanywe no kai mwana kio nera ikara wega anywe juici na etereirwo ni curu ari na ma urenywe mukureherwo ni matunda ni apino na moi aborikie kajuici ona ndadia kiona no ambitie kuruta Karitu uraikara wega muno guku wega kugathiriria reke mwana ambia coke kwao kana tiguo kemwana ambia coke kwao yonde uguo riu rona no ambia kuikara ndu kwenjwo ni ekwenja edi sawa kembonywe gacuru burengera gacuru he gacuru tuburengere asa ucuru kiamba kuiga hau hore atiriri reke ambia hore igere haria ni muhoro ndaigua ni muhoro tahutia o ndwendete kindu kihiu gakunde ni wike gaka hatio ndungi hario asire kau kiamborikie kunywa gacuru ndungi ndikaingire njuiri ndigakingire njuiri kana ukigirwo gacuru ni ukunywa arikia kwenjwo niguo ndiramwira ni iga haria mwembe-ini kana kuiga ha handu ukuciona ni iga hau thiini kaine kurara nyonete mucie ai ukurara wi sawa no thondekwo ndore weka ati ndore woho kau kau woho ndire ndoho guo ngituma guo onari woho ria mbere ni wenjo ni muiritu wenjo ni muiritu ti ndona ki ni hindi tugukiona ndona hindi rekiro gitambaya tweterere hanini ni ria mbere kaine uramunyita wega na agakena Ndaigua wega. Ndaigua wega biũ. Nĩ handũ kũrĩa. Irarema kanyega tingĩhota kwenda. Rĩu jibi ona mũritũ akĩenjagwo rĩ. Hena andũ ngĩ mũno rĩngĩ hena mũndũ wambĩrĩirie project yake ya gwaka. Na mbere ya project nĩ nũĩ rĩmwe mbeca nĩ ithiaga rĩngĩ estimate ciaku cikagokorwo ciganĩte ũguo. Mũndũ ta ũcio no ũtarĩkĩtie mwaka rĩngĩ no ũke kompromito mũmũrĩkĩri mwaka ũcio. Mũno. Ta rĩu rĩ ũngĩrũthĩrĩria kũu ũguo rĩ na rĩu no ũkĩre no project imwe nĩ rĩrĩa ngiuma. Taimwe nĩ ndĩrona imwe ihũrĩtwo mbica gũkũ na itarĩ ndĩku. Ngona tarĩ site mwathiĩte. Nĩ kũndũ site kũndũ kũrĩa kũngĩ gũrakorwo ũguo rĩu nĩ iria rĩngĩ na niĩ hũthagĩra cia mariboti makwa nĩ ũndũ wa prepare kũmenya andũ aitũ ũrĩa mareka kũrĩa tũratinda nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo approvals irathiĩ atĩa tũkinyĩte level ĩrĩkũ nĩkũ kũragitwo maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũguo ĩndũ kuona ta icio rĩu humbũrĩtie ta ici ũguo rĩu nĩ kũrĩka nĩ kũingĩrwo ĩraingĩrwo mwene nĩ kũingĩra araingĩra nĩ nyũmba nene mũno yo that's a big house nĩ cia record nĩ kuo mũndũ angĩũka mũndũ wagire mbeca onake nĩ tũkaga na tũkamũrĩkĩria tondũ andũ aingĩ nĩ o ũrĩa ngwĩraga rĩrĩ rĩmwe mwaka no ũcenjie mũno na nĩ maũndũ macenjagia mũno ona gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũkĩambĩrĩria rĩngĩ warĩ na stable income na warĩ na mbeca wonaga no waikara ngoro ũguo rĩ ũkona mbeca nĩ irathiĩ nyihĩte rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa
na nä å renda nyå mba ä yo rä ngä kå ingä ra rä ngä toguo gå kwä raga rä ngä nä ndirisha å tahotire kå rä kä rä ria na mä rango rä ngä ndwahotire gwä ka nyå mba no kurä rwo ĩraurä rwo na nä yo å rä eraurä rwo rä no gå thiä rathiä na mbere na gå thå ka rä ngä nä ndwahotire gwä kä ra kana marangi ndwahotire gwä kä ra kana ona rä ngä wambä rä irie oro må thingi andå by the way rä nä mahåthagia må no horo wingä wa mwako nginyagia tarä å guo tarä må thingi rä nginyagia hau tå mä taga substructure gwaka kuma thä gå kinya nginyagia level-inä ya må thingi nä å tuä ke nä wathika hau na hau nä harä mbeca nyingä må no most of the time hau nä harä 20 to 30% 20 to 30% cithiragä ra hau wä ra-inä å cio wa substructure tondu hau niho nyumba ingihitana hau nyumba ero ndingicoka gutuika nyumba ringi ogwo you must get it right tondu ni ureka structure engineer kwe maundu maria recommendete hari cuma iria ugite ciikirwo he muthingi uria wagiru no ko kirikio niyo guseta nyumba ogwo ri muthingi ucio ni very crucial na ndungithaka naguo na ndungi compromise riu hau ni ukura ni haria 20 to 30% riu kwe mundu ukoragwo ehaririirie tondu urona tari mbeca nyingiri ringi urona ndikire na milioni igire ndikwamba gwaka ikinyiro ku wambiriria kwenja wakinyia hau uguo ri ringi ugikorwo kwenjaga ringi ta nyumba ya 4 bedroom ri wakinyia hau ri ori mukona mbeca ciaku ni ciathira ukoria kai gwathi atia mbeca igathira milioni temwe kana milioni ta igire ukona ni ciathira riu gutigwo wabangite tondu weciragia ni nyumba ikurugama na ringi wambagiriria gwika uguo tondu ni wonaga ni ureka atia nona mwanake waku uria ambiriria guikara wega mwanake ni ambia guthakarani nega style arenjwo ni na ena irigo riake ria kuria rikia ikai uria maica mega atia nima kindu tutonaga guku niki yuko ni kindu tutonaga guku no kuri kuhandagwo marigo iria kuria wakireherwo iria kuria nigo ndirauga no ndirauga atiri no na kuu tumite na kuu tumite marigo ni maingi urauga makuhandwo makuhandwo guku ndungiona andu mahandite marigo no ndu ni undu tagithiururukaga ndu mutiuma muno tutiumaga thiini muno na ihenya ni ndiaigua mutiuma muno guku no wega wiriga kwenjwo ri ni tene ningwenda ngugia kuria atiriri andu aya mwina guku riu andu no marathi maiguite wega no marahona Karitu andu aya mwina guku ri na ndirakenda gukianirira muno ri no marathi mahonete no marathi mahonete wa mathimo uguo nega biu maraigua amwe mokite guku ni undu waki mamwe ni indo cia kiria cia kunyita kia hinya kuiya muno matuka itiguo na niyo kunyita kia hinya itiguo ni aria angi nao nikimekite acio matietikiria gutaraniria matiitikirite gutaraniria ni uri mundu ukigite tari murata hihi kana rigu kihana we mundu ugite hana murata aca ndigwite nduri na murata guku ndari murata uria we muthirikari uria uria ni murata ni no mumenyanite ni wairwo kumwira rute nguo tondu ni kurutete nguo acokithia na uria uko ni ukundehera nguo cia uria wanengerete twarithia kuinuka we na mbui ucikitire wega itiguo we na mbui atia ndona ina mbui kiongo ito mwana uyu ni kwenje ndejetwo ni riri ona ndunahota kunjuria ni wanjinyenjete ndetani ni umui watho itore wanyitirwo ndimui ndanyitirwo ni anyitirwo ni undu wa mabangi ndetani akanyenja na kanyui anyitirwo kaya nyua mabangi ni mabangi endagia na anyitirwo na bangi itigwo umite kugira itigwo nicio anyititwo nicio anyitĩirwo hau kianda ni ndona ni uho imwe we ni uri wanyitwo na bangi ni uri wanyitwo na bangi ene nyitĩtwo rĩrĩa ndarehetwo nayo gũkũ ngĩninĩrwo cira na tiga ciarĩ seti ithatũ nĩ ingĩatindĩkire ĩkĩoneka nĩ yakwa ya kũnyua nayo yakwa ĩgĩtaranĩrio wega no ĩrĩa ndagĩrĩte mbere-inĩ nĩ yanyitanĩtwo ngaruta ngina 500 nona ndingĩcokerithie cira ũngĩ mwarimũ no kũrekerwo ingĩrekerwo makiona no yaku ya kũnyua makiona no yakwa ya kũnyua makiona no ĩrĩa wanyitĩtwo nayo mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩrekererio no nĩ bunda watũmire ndekio nĩ ingĩratindĩkirwo na cira ũcio ndakĩruta mbeca iria ndutire kĩrĩra-inĩ hĩndĩ mũthenya ũrĩa twarĩ na itiguo ni na no cio wathi na ngari okay riu igate ndora me ukumarehetwo ni makesi ta mariko ta mau mari makesi maingi na ndagetekera gutaraniria marega gutaraniria matoragio ni moragio amwe ni mabangi amwe aingi ao ni mabangi
Bangi makanyua bangi nginya kamathukira. Makanyitwo na bangi kunyitwo kwa bangi makanyitwo na bangi magikirwo bengo. Ni. Bangi ni thukagia mundu. Bangi ni thukagia mundu. Ni. No we ndukinyuaga. Ndinyuaga kora utinyuaga kindu nginya thigara no irio. Nginya na curu. No henanirie. Guku ni kwega. Ni kwega. Guku ndunginyua kindu. Ndunginyua kindu. Irio ni ukuria wega hune. Irio ni ukuria hune. Irio ni nyingi. No tutikikegathiriria muno ndigakiinuke gwitu kabanyinuke gwitu. Ndagira go ihinda ta riri tiguo ria. Tutikagathiriria muno tutigakiona ta gwi kundu kwega. Igati arageri kwera uhoro wa gukwaya rakaigua ni angiririe mundu. Akaririkana ni akwenjwo. Riu wenjagwo na mbeca cigana? Kuria kwenjwo ni mathate marihagia thate ha Kagoci. Mwenjagwo ni muiritu. Twenjagwo ni muiritu. Ni Kagoci ndumui. Kagoci ndumui. Ucio wa hau hamaina wa magoto. No mwenjaga? No twenjaga. Na ciringi thate? Ciringi thate arihagia. Itaruta haha wenjwo ni muiritu. Ni ciringi thate icio. Riu taha. Korwo ni kuriha ni ciringi thate. Riu wenjetwo ni muiritu. Wenjetwo ni muiritu. No undu umwe ona uri ungienjwo. No undu umwe. Hatire ngurani. Hatire ngurani. Nguga he ngurani ati ni undu wa kwenjwo. Na tondu ararikirie gutwira arikio. Okay. Riu no igwa ni rageire account ya Promito. Ya Promito. Ni undu wa gwakirwo nyumba. Nigetha njakirwo kanyumba. Ona niti guthie gucokerera maindo mau uria. Riu na jokes uria cio kunjuragia nigetha kumenyeki uria ndiikaraga. Kuria riu kuhorera uria bangi ndiendagia. Urikaga atia? Ni thikathikatithia ndani wira tukabokera mahuti kana yo kamutu hwaini kana tiguo. Ni. Riu bangi ni matigania nayo. Bangi ndatiganire nayo. Ona muguka. Ona muguka. Ndungiria. Muguka ni njukumaga muguka nduri thina. Bangi ni njoru tiguo ria. Guku ni uria muguka. Tuikagirio cai ni tutikagirio cai ni rimwe na rimwe. Cai wa muthi nduma mwega biu. Ndio amuguka. Ndio gurikitie na agacunga. Okay. Hindi we gwanjirie ni ukoretwo na thiurura. Ya twirigite wanjirie ni ukoretwo ukigwa thiurura. Ndina ndaheirwo ndawa. No ndawa icio ndikukinengerwo nyinuke nacio. Ari nacio. Riu ni uraigwa thiurura. Cikorwo cikaraga na uria uri no gutunengera. Na haha hena ndawa ndona yandikitwo ateini haha. Ni ateini na ndaheaga yo. Yahe atupitoni. Icio ateini ni aregete kune. Haria ukune niki? Akwenda amerithie kamwe nigetha tondu wa ngari tondu wa guthiuruka kwa ngari amerithie gateni ka ateini kamwe. We baba ndi. Ni thirikari tuturaga nake guku. Riri. Eka ateini ukomerithia ngiingira ngari ni undu wa riri. Ni urakigua? Ndaigua Gikuyu. Ni undu wa thiurura ni igua Gikuyu. Ndaigua Gikuyu? Ni naiguaga. Ibo thirikari uraria Gikuyu? Ni. Ukiruta nguo ciakwa onjikiria karateini kamwe twateini turia nyua o ria meragia. No riu urainuka utane nyumba tarikite. Ni ndikuria ni ndi nyumba ria ngomaga. Tigana ire tuoni waririkana yo ndetogire ti njega. Ni hena yo raka nyinuke gwitu ria okorwo ndikuinuka gwitu hau ni menye tugacoka tumenane muico koguo kaba nyinuke gwitu tiguo na niyo yukaga mundu kwiyeheri kwiyuraga ungigiria nyinuke gwitu. Wathi muci kwanja borithi cigwetereire kuu. Borithi aca kaba nyinuke gwitu magukunyite buda matingĩnyita buda makanetie na ngaheo nginya marũa nĩ maina wa magoto ndandĩkĩte marũa macio akoiga atĩa kana gũti handũ twandĩkĩte ndandĩkĩte ũndũ ni ndaigĩte ũndũ maina wa magoto ndangĩandĩka ti maina wa magoto ũyũ buda ũrĩa ũtwarithagia ngari haha ndangĩtĩkĩra kare kũrega gũcoka kũu reke kainũke kwao etagwo maina wa magoto tũmwĩta ndũkĩne mũrũ we ũyũ ũratwara ngari ĩno ĩti wa kũu ĩti mũrũ wa nyũkwa ni mũrũ wa nyina na ndani oho nĩ Karitu mũrũ wa nyina na ndani Karitu ya bũrũri aca nja ya bũrũri ndathiĩ nĩ rwakuo nĩ ndege aca no wende no nyende gũkuo ũngĩenda gũthiĩ bũrũri ũrĩkũ bũrũri Amerika Amerika kũ ũngĩenda gũthiĩ Amerika nĩ ũrathiĩ kũrĩa gwa tĩri wa White
kuna ikuru ri America Nona nä aramenya nä naku na ikuru ĩni mũno hendo kiuga negero tũtawa nĩgetha ngĩmeranĩria ũtirĩ ũcũrũ ũngĩ ngũneo ũcũrũ no wathira Jatara tũtawa tũmerie ndũkĩnengera rĩu ũmenyera nduthie gũkuo nĩ ngari harĩa ngũcoka nyanya ngahĩkĩra kũrĩa ngari na nyendaga ngakorwo ndĩ mũrebi hanini ũndũ itagũtahĩka tondũ nĩ kũhota kũnyitĩrwo nĩ tũtawa tũu ĩtiguo ũrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndarĩa ndahĩkagĩrĩra andũ na nĩ ũru gũconora andũ nĩ ũrĩa tarĩ gũconora andũ nĩtũkwarĩria mũthirikari tũkũmwarĩria ndũkona ta tekũmwarĩria ndigio cũrũ nĩgetha rĩrĩ aca nĩ ũkũheo hena cũrũ ũngĩ ũrareherwo gũtikoragwo cũrũ maita merĩ ũrĩa tiwe heanaga cũrũ ũrĩa ĩni ndũninaga gambio nini ũcio sawa no kuoya nginya nguo ĩni ũnengereria ĩni Jimmy ndenda tũrĩkĩrĩrie Karitu nĩ enjona nĩ athera atherete arũngarĩte ona andũ mamuona na kũrĩa gĩcagi ahana ũguo ũkwĩra atĩ mũirĩtu ũrĩa wa kwenja megwĩciria tũracĩte ũkwĩra nĩ weka wega mũno rĩ mĩno kanyenjaga ũguo no wendia kwenjagĩre hihi arĩ gwaku ĩni arĩ gwakwa mũciĩ ĩni ĩtikĩ mũranjakĩra nyambe mwambe mũnjakĩre tiguo atĩrĩrĩ kũhika ndũhikĩte twambe tũcoke na ũkĩo ngũrĩtio tiguo rĩa mũrie rĩu mũikie box rĩu box ĩrĩa ĩho gwĩrĩtwo atĩrĩrĩ gwĩrĩtwo ngũrie atĩrĩrĩ kũhika wĩ mũhiku na gũtirĩ handũ ũhikĩte ona mũthuri ona ndũrĩ wahika kuma tene ona no ndĩke mũhikie no ndĩmũhikie ũguo na itherũ twana arĩ na tũingĩ ciana ithathatũ wakĩrĩ mũhiku mũndũ na ciana ithathatũ arĩ mũhiku ũyũ nawe ũkĩrĩ kana ũkoragwo na konja na ndũrĩ wahikania ndahikania nĩguo ĩni koguo no mũhotane no tũhotane no wambe ũmenye nĩ ndirĩ na ciana njiarithĩtio ũkĩrĩ wagĩtũri hena kana waciarithĩtie kana kamwe tu kana kamwe tu ona akĩrĩ o kana narĩ wa ngari ĩni wa mithi wa gĩthongo na kũrĩa na nĩ na kuĩ kwĩtagwo America itikuo gwĩtagwo America gwĩtagwo America rĩu kana mĩaka ta igana kana kau nĩ mwana mũnene rĩu ona ndaiguĩte akiuga atĩ nĩarĩkĩtie 8 rĩu agathiĩ secondary nĩ mwana mũndũ mũgima nĩarĩoka kũgeithia baba nĩarĩgeithia baba nĩarĩoka gũkũgeithia ndarĩoka kũgeithania kũu mũciĩ no yoka kwa kũrĩa baba waumĩte na kũrĩa na ikuru nĩ kũmũgũnda magũrĩte na wana kuu na ikuru nĩ ũĩ wangari tiguo nĩ ũĩ nĩ wana kuu na ikuru tiguo nĩ wana kuu na ikuru na rĩu rĩ mũirĩtu arĩ kũhikio ithe ndaracagĩrio nĩ aracagĩrio ũyũ tũkaracĩria atĩa ũyũ tũkũracĩria nyũmba ĩyo yarĩka tũmenye ũrĩa tũgũcaria itingiri ithano to nginya tũneane tũracagio ngiri ithano o nĩcio tũkũracia nĩcio tũkũracia niĩ njugaga nĩ mbeca nyingĩ makĩria ũguo o itikĩrĩte hau nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauge ta ngiri ta 30 ta kana 50 kana kĩ andũ maugaga ta mbeca nyingĩ ta ngiri ta 100 ti mbeca nyingĩ ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ hoi mũndũ hikanĩtie na mũtumia ũrenda kuga atwarire makĩria mbeca ta ngiri 5 kana ngiri 3 rĩngĩ aneanire ngiri 3 na cukari na rĩngĩ na maguta itiguo ti mbeca nyingĩ tondũ ta rĩu nĩ njũĩ ũhoro wa airĩtu aitũ tondũ nĩmahikĩte kĩrĩa marehire kũu marehire cukari na mbembe akĩneana ngiri 1 na rĩu nĩruo rũraci gũtirĩ kĩndũ kĩngĩongereire ciandeirwo cianengerirwo mũkũrũ nĩakũgaĩire mbembe gakonia ga cukari karĩa kaihũire nga tarĩu ta ũyũ ũngĩciria aracirie kĩ waracirie no atwĩrire ndũni ona nĩndiũ ũhoro wa ndiũĩ gwake nĩ ndataranĩria gwitũ airĩtu aitũ makĩhika mũirĩtu ũrĩa waneanire indo imwe na ndatara mũirĩtu ũmwe acio angĩ ndiũĩ kana nĩmaracirie kana matiaracirie nĩ arĩa ũraririkana ũrĩa ndĩraririkana etagwo Ithera rĩu niĩ ũngĩ ndara ingĩtua kũracia ndaciĩta mbeca cigana na rĩu to nginya ingĩamba nyone mũhiki waku nĩ ũhikanĩtie ta rĩu kwenja ndagĩka-inĩ ĩno twarie nawe nĩ ũhikanĩtie ti hĩndĩ ndakenda kwĩbanga sawa ndũcereirwo mũno tohe andũ ingĩkinya njererwo we wĩ mũcerere Njũkĩ nĩ acereirwo ndicereirwo mũno onaniĩ Njũkĩ nĩ acereirwo Njũkĩ ona Njũkĩ ti mũcerere mũno tigane kwenda kĩrĩa nĩ mwamwĩra rĩu ahikanie tondũ nĩakĩirwo nyũmba nĩ ndaiguire ũkĩmwĩra ũguo ndaiguire akire kĩoro gĩa toilet akĩheo gĩa toilet ti kĩa toilet agĩkĩrwo nginya gathani
gathani niguo munyo cio gutingiko gĩa kandateaga giko gĩake nĩ kĩarĩrĩ magana kĩo thara onani nyũmba ĩyo gwakĩrwo ndingĩenda gũteithio ũgĩkĩrwo thani ĩyo wĩkĩkwo atĩa ta rĩu niĩ thani gũkũ nĩwona gũkũ ndĩ nĩ niĩ ndĩrathambagia kĩoro nĩ niĩ ndĩrarĩ kairũ na tũtirĩ twahĩtanie na andũ gũkũ na gũtirĩ twahĩtanie na andũ kana kĩoro gĩakorwo kĩna mai hau nĩ ndĩrathambagia ũkorwo ndũĩ ũguo mwarimũ wangĩti ũrĩa ndutaga wangĩti no arute ĩni ũrĩa ndutaga ndangĩatũra ngũcingia mũndũ wa gwatũra nĩ kagai ũrari no atũre kũu nĩ abatiĩ gwatũra ngũ aca tie kũnja tũrithia mbohorere Karitũ anja tũrithia kagai ũkũigua haha ũkaũru mũno ndĩkũndutithia wĩra mũndũ tiga kwendia guoya tiga kwendia guoya mutie kũndutithia wĩra ona ingiuga ndikwenda wĩra ona ũrĩkũ abotiga kwendia guoya mũndũ ũngĩnjũria kĩo ndianyitĩtwo na bangi kana thigara ndianyitĩtwo na indo njũru atĩ nĩgetha atĩ thigara nĩ wanyitirwo nayo thigara ona akĩnyitwo rita rĩa mbere akĩnyitwo na bangi nĩ na rita rĩa mbere wanyitĩtwo na bangi nĩ cibu na ngĩcirĩra cira ũcio na kĩho gĩakwa gĩgĩthira gĩa bangi rĩu nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ maũndũ macio ũrauga kagai ndarĩkĩtie rĩkia kagai wĩra ũrĩa ekwenda kũheo nĩ ũrĩkũ ni ũrĩa ndũnyonaga kĩroko na nĩ ũnyonaga ho hatirĩ wĩra ũngĩ ingĩenda ndute ingĩruta wĩra mũritũ nĩguo nduragwo nĩ gĩthũri kawĩra kahũthũ na ithuĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ kagai hatirĩ mũbata wa Karitũ aikare na gĩthũri kĩrwaru tondũ ti wega mũndũ aikare athiĩ eke atĩa athiĩ thibitarĩ nĩgetha athondekwo gĩthũri kĩu gĩikare gĩkĩhono mahĩtia meha ma kũhona ndigagĩthondekerwo na kũrĩa gwitũ ndarekio ĩni ũguo ona Jimmy ndũhũrĩre ndagĩtarĩ oke haha horo rĩu amũthondeke nĩ kweli ĩni ahũrĩrwo thimũ oke haha mũthondeke ona no Karitũ kũmũtarĩria kũrĩa arwarĩte ndagĩtarĩ tũronanire nake wendia kũnjigarania wendia kũnjigarania ũrĩkũ ndagĩtarĩ ũrĩa na wetagwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrekanagia anjĩrire atĩrĩrĩ njohetwo mĩeri 3 na mĩeri 3 yathira nĩngainũka na mũciĩ reke tuge kagai ũrĩa ngĩtara Karitũ tondũ mũikarĩtie nake we wonaga mbohorere we Karitũ we kũringana na ũrĩa ũĩ Karitũ na wonete maũndũ make rĩ ũngĩmũtara atĩa kagai na rĩu ũkire ũtarwo ta mũtare nĩarandũmĩte kũrĩ inyuĩ ambohorere nĩ ũkũrehe riboti mũtũrĩre tondũ no igua theci ndĩrenda kũruta wĩra niĩ nĩgwĩkũrĩra ndĩrekũrĩra niĩ ngirie gwĩkuĩra ũrĩa harĩa ũngĩndarĩra nĩ ndĩ irio irio rĩrutaga kũ ndigarĩtie gĩkuũ gĩakwa ũragawĩra mũkingo mũkingo atĩa ndũnyuaga ndawa ũkorwo ũtigĩtie guku kana rĩngĩ korona rĩngĩ mũrimũ ũrĩa ũkorwo na ihenya nĩ wandora manyira rĩguo njũrie ciũria ta icio no tũgũtigwo nĩ aya atĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ mũrie ciũria ta rĩu ũyũ ndarutaga wĩra ona ũrĩkũ nĩ kĩa gũtare na mũtare rĩu nĩ no magũteithie mũteithie ni na no ĩgĩ atĩ na no ũrute wĩra wĩteithie nona na gĩikare mĩaka mĩingĩ ona no ningĩ mĩaka niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩna mĩaka mĩnini mĩaka yakwa ya gwĩkuĩra ndingĩota wĩra mũritũ wĩra wakwa nĩ wa irio wĩra wakwa nĩ ndĩa irio ũrĩrutaga kũ irio icio tekũruta wĩra meke atĩa wĩra ona togakua rĩ kuona to tigĩthi harĩ gũkua mahinda manini koguo gũtirĩ wĩra mũritũ ingĩruta ĩni atĩrĩrĩ kagai arĩrutaga irio kuona atanakua rĩ arĩrutaga irio kũ ndarĩguo ngĩũrĩria atĩrĩrĩ we njũria atĩrĩrĩ we Kahũni gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtekwenda kũruta wĩra rĩ nĩ Bibilia yugĩte ndakaheo irio akue nĩ ng'aragu nĩguo gũthiĩte no ũyũ ndarenda wĩra tũkũmwĩka atĩa wendaga akahũrĩrwo thimũ agacutithio rithathi agacutwo rithathi akamũcutithia rithathi agakua agatwarwo thibitarĩ kũrĩa andũ matwaragwo ndauga mũndũ ta ũcio ũigua gĩkwĩra na nĩ arakwĩra wega wĩra wa mũritũ ndangĩruta ũngĩona nĩ arakũnogia
nĩ rithathi acutagwo agacutwo rithathi akoya arĩ mũkuo agatwarwo thibitarĩ. Mũndũ ta mũcokeria ũngĩmwĩra atĩa kũringana na akeheria mũrigo mũritũ hau akeregwo gũcutwo mũndũ nĩ acutagwo ũkĩhĩtĩtie ũratarakĩenda wĩra tarĩ nĩ ũrĩ wona kwĩ mũndũ ta ũcio ũĩ wanacutwo kwĩ mũndũ nĩ macutagwo rĩu rasta matheri no ngatũraga acutirwo nĩ ũcatakĩrucutirwo nĩ ũndũ wa wĩra acutirwo nĩ tondũ wa kũiya ĩni hagũtikĩrĩ ngũrani hena ngũrani nake korwo nĩ kũrega aregire gũtaranĩria ndangĩruta wĩra no aire akĩrega gũtaranĩria wĩra ataranagĩria na akakumũkania no arutire wĩra no aire nake oragwo ona ũguo nĩguo ũngĩtua we gũtara mũndũ ũgĩtwo Kagai ũhoro wĩgiĩ wĩra ũngĩmũtara atĩa? Kagai niĩ arandũmĩte kũrĩ inyuĩ na mũrarega ndĩmũhe ũhoro rĩu ndĩmũhe ũhoro wa Kagai nĩ wakwa nĩ wathira andũmĩte kũrĩ inyuĩ maita maya ngũmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ akuma na nĩ araugĩte wĩra nĩ akwenda wĩra gwakagwo niĩ na niĩ ndĩraria ndĩciria ciĩ na nĩ arenda akĩrwo nĩ mũthimĩte nyũmba yake tondũ ndaigua nĩ mũramwakĩra nĩ mwambĩtie kũthima nyũmba yake tũngiuga nĩ tũkũmwakĩra we nĩ ũgoka gũteithĩrĩria gwaka Kagai na wewe ũngenagia no nĩ ngwendete Jimmy tondũ wa rĩrĩ Jimmy kuma tene niĩ nĩ ndauma wa mũciĩ reke ngwĩre Kagai ndauma mũciĩ ngoka ngoria Jimmy ngoria mamu wao Jimmy athire Jimmy Kagoni athire kũ akĩnjĩra Kagoni athire Nyairobi ndanjĩria atĩ nĩ akuire anjĩria athire Nyairobi na atũragĩra o Nyairobi nĩ ndiugaga nĩ macoka makanyita ndiugaga nĩ thirikari kumenya nĩ thirikari orore ndigũthũire nona wanyona tũtingĩthũranĩra wĩra atĩ kũrega wĩra tũthũranĩre atĩ kĩrĩa ĩni rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩũigua cabaci ikĩnunga kaĩ mũrĩa cabaci kĩũria atĩrĩrĩ hena ũndũ ũmwe ndĩrenda tũtare Karitu mũthenya ũmũthĩ Karitu igaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũnyitwo anyitĩtwo njera ta mũtarĩrie ũmwe nĩkĩ andũ mokaga gwĩka gũkũ nĩ gwĩka atĩ mũtarĩrie wega kahora ũkirĩte amba ũhorere ũtarĩrie gũkũ rĩ nĩ mũndũ ekagwo interview gũkũ Simeki nĩgetha ũtige kĩ nĩ ũtige maũndũ macio ũtige nĩgetha yani mũtũrĩre waku rĩ no nĩ atige gũgũkararia hetwo mĩeri tũrĩa mũndũ ohagwo ta rĩu we ohetwo mĩeri ĩtatũ ndũngĩohetwo ũngĩikarire mweri ũcio korwo ndũkaga gũtundo-inwo ũngĩikarire mweri ũcio ũmwe nĩkĩo ũtarĩrio Karitu no waikara mĩeri ĩtatũ ndũgũcenjia rĩu ũnyitĩirwo kĩ amahorere rĩu nĩ ndĩragũtongoria we tondũ wanohwo njera rĩ ndwanohwo njera kũrĩa wanohwo rĩ na gũkũ rĩ we kahũnithie rĩu tiga gũtugia ni ũrĩa chapo kahũni ndenda gũkũria atĩrĩrĩ we rĩ Karitu tondũ wanohwo njera nĩ ndanohwo njera kũrĩa wohetwo rĩ na gũkũ ngũrani yakuo nĩkĩ kũrĩa kĩrehekete nĩ nda irĩaga mũndũ mũno gũkũ kwĩna nda gũkũ nĩ ihũragwo ndawa no nĩ kũrĩ Kagai tatarĩria rĩrĩ Kagai tatarĩria Karitu atĩrĩrĩ okĩte gũkũ nĩ tondũ wa kĩ nĩgetha amenye nĩkĩ gĩtũmĩte oke gũkũ nĩgetha atige kuga no mwĩre gũkũ gũtirĩ nda na gũkũ ndũrata wĩ mũciĩ we ndũrata wĩ mũciĩ rĩu kũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa yana nĩ gũkũhahithia amba ũhorere Karitu thikĩrĩria maũndũ ma ndikũhahithio ndikahithagio nĩ andũ oro Nora nĩ aida thi njera haha nona haha Mũrang'a ona mũnene waku ndatĩyĩte gũciria kĩũria wagaga nĩndũĩgaga wa BJ ndĩmũĩ ona kĩũria ndĩmũĩ ndathikuo na ngarĩo nĩ nda mũno nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ njera njera thiĩte ũguo nĩkĩ wekĩte thiĩtio rĩmwe nĩ Kagui Kagui wa Mũrang'a-inĩ thiĩtio hĩtũkĩire gwake nĩkĩ wekĩte wĩkũiye atĩ ahĩtũkĩte gwake nĩ ngũmũgeithia rĩu rĩ tũtari rĩu rĩ wahĩtũkĩra kũu rĩ ũkĩnyitwo ũkĩrwo atĩa we wakorire kũiyĩtwo kũiye mbegũ tiwe waiyire tinyire iyĩte we gĩoho
Tora kudio. Nda dio ni nda. Ndagama. Kuu njera nĩ watecekeire kuo. Ndecekeire kuo. Rĩu ta gĩtarĩrie Karitu ngũrani ya njera na gũkũ nĩkĩ ta mũtarĩrie. Ngũra ngũrani. Mwĩrĩ nĩkĩ ũkĩte gwĩka? Njera rĩ no ikarete kũruta wĩra. Njera ikarete kũruta wĩra. Ũtohetwo nĩ wikaraga. Ndũma ndenda kuo nĩ kũgwacha ũtakĩonaga riũa. Nduonaga riũa. Aca nduonaga. Tondũ we nĩ ũkoretwo rũmande na ũgakorwo njera. Nĩ kwĩrorera nderoragĩra. We nĩ ũkoretwo rũmande? Niĩ nĩ njikarĩte rũmande nĩgetha njoke njohwo. No ironaga andũ makaraga rũmande tondũ ona wanyitwo rita rĩa mbere wamba gũthiĩ rũmande. We tatarĩria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda tume na understanding atĩrĩrĩ Jimmy atĩ Karitu amenye nĩkĩ okĩte gwĩka gũkũ ta mũtarĩ nĩkĩ okĩte gwĩka gũkũ amba ũhorere ũtarĩrio amba ũkire ndũkarie ũgĩte rĩrĩ gũthondeka mũtũrĩre waku nona nĩgetha wikarange tikuga atĩ ũgakua rũciũ nĩgetha ũgongerete matukũ nĩguo sawa gũthaira gĩkũyũ au nĩ ũndũ wa taranĩria na nĩ warega njari ũcoke ũmongerere atĩrĩrĩ kagai ũmwĩre ona tigarokire gũkũ rĩ rĩu gũka gũkũ nĩ kwata gũngĩtũmage gũkua gũkũ nĩ gũgĩtũmage gũkua na ihenya no anyita tondũ ũkona ndũkorwo ndũngĩrĩho ndingĩrĩho no nĩ nĩguo rĩra haya ndũkorwo ndũngĩrĩho na rĩu nĩ hĩndĩ ũgũikaranga mĩaka mĩingĩ taguo nĩ ũgũikaranga mĩaka mĩingĩ uga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndĩrahagĩre wega wa Ngai wega wa Ngai ĩni na maũndũ ma gũkũ ndũgacoke kwaria ĩni nĩ watigana namo kagai ta mũcokere rĩngĩ wa mũtarĩ nĩkĩ ũkĩte gũkũ nĩgetha nyite gũkũ ũgĩte gwĩka atĩa gũthondeka mũtũrĩre waku nĩgetha wĩikara we nawe ĩyo nani sawa ndĩranora mbere-inĩ tiguo ararĩ nĩ kĩranora ti kĩratunguha nĩ aratunguha ndũmĩrĩri ya mbere ũyetagwo wa ndamenya atĩrĩrĩ nĩ ndamenya atĩ ũkĩndũmanĩra no ũkĩndũmanĩra ndamenya atĩ ndũkĩreke njarie ndamenya ũkĩndũmanĩra tondũ ndakwĩrĩte gũkũ ndũkambe kũnyingĩria ũtangĩrĩte ĩtigwĩtiganĩtie nayo ndikwamba kũingĩra ũtangĩrĩte nĩwamenya hena ageni ũkũndehe ngũkũrehera hena gĩtũmi we weciria atĩa ndũkĩreke heo nĩ Jimmy we weciria kana nyambe ndige wambia ũtige tũheo ũhoro nĩ Jimmy Jimmy tũhe ũhoro we tondũ weciria nĩkĩ we tũhe ũhoro atige gũtukania mbere ũkinyĩte Cecilia arĩ o kũu arĩ o kũrĩa nĩakire atĩ akirie kũheo kana nĩ kao ndio nĩ kao no gwĩcukacukagwo no gũcukacukagwo gũcukagwo bũrĩkia kũtũhe ũhoro waya no gũcukagwo tũtambe tũhe ũhoro waya gũcukagwo ndũkĩambe uge rĩtwa anjĩrie kwĩna andũ ta atatũ maragweta gwetwo kwĩna andũ ta atatũ maragweta gwetwo maugaga mana nĩ ya ngũgĩ gũtirĩ njamba ĩmwe ĩmwera moigaga atĩa gũtirĩ njamba ĩmwera atĩrĩrĩ nĩ ngwetagwo kũu nĩ ũgwetagwo gũkerwo atĩa ũkerwo nĩ ya ngũgĩ niĩ ngagwetwo ndũgwetagwo no andũ nĩ marecirĩrĩria andũ makĩona ũhoro ũcio nĩ wama no we ngũri we nĩwona tarĩ ũhoro wama na atĩrĩrĩ na wamenyire na kĩnĩnda nayo ti mwĩrĩ wake mwĩrĩ wake nĩ tonyona tarĩ mwĩrĩ wake we nĩ ũramũria kana nanda niĩ ndĩramũria na ndwenda tũtirĩ story nyingĩ ũguo nake no we njũrie rĩ we nĩ ũrĩ watuona nake ikara nĩ ũkũreherwo sawa ikara thiĩ ũreherwo njũrie atĩrĩrĩ we rĩ na niĩ kũrĩ o andũ njiguaga makiuga nĩ yaku kũrĩ andũ njiguĩte makiuga nĩ yaku tũtingĩonanĩra nakũu kũu gũtirĩ handũ mũngĩonanĩra nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ kũrĩa gũtirĩ handũ mũngĩonanĩra na niĩ ũngwetaga nĩkĩ niĩ ũngwetaga nĩkĩ nĩonetwo ngari-inĩ nĩ kuona wonetwo rĩrĩ ũkĩmũkua na ũkĩngeithia nginyĩirie ngeithi we ũgĩciria ngĩciria nĩ yaku ũkuona to ngĩka ũguo
Wega thabiri yaku ndikuhenagia atiriri gutire njamba imwera no guthii uguo na kuhane ku ti undu mugeni nginya uyu no eke uguo gutire mundu tangika uguo Riu ri aya nguhe uhoro aya uyetagwo Wachira ndakora ndina ndumiriri maita mana to tugito tutikwamba kuona na mbere tigari gukugira mwire arie riu ri uyetagwo Wachira nake uretagwo Kariuki maritwa macio ni uraigua ta marakuirie nako nonetio thimu-ini ni uria ni Faisa nonetio thimu-ini aikwira atia akinjira uyu netagwo uria etagwo Kariuki nduri wamuona handu uyu nduri wamuona ona uyu nduri wamuona handu kiotaririo riu ri oya maya mau uyu ri nigukwira kire nigetha ngwira kire getuma ndakora ndina ndumiriri inya ito tugite ru tukuonana tukiinuka ti mbere no ri undu ungigiuka wa hinahi no undu wa hinahi ndonginya tuwa mukwa no ngiagia tuke riu ni kumira ni kumira no gondo wa tukajitage haha unyinukie toro ndigirigite no gondo wa hinahi ni undu wa hinahi tuwamukire uria ohana gutagiko kwi no undu wa hinahi hatire bata wa gukata haha riu ni twanyitana riu ri uyu etagwo Wachira no retagwo Kariuki ni ndirenda maritwa macio makuingire wega muno no hunia mai kara kinywa maingi atia we nywa mungaru reke nditunine ndunginywa mai utari mungaru kinywe ni mwiri uretia mai atherete mwanake uyu wi atherete no ukituhe horo riu ri uyetagwo Wachira no retagwo uyu ni Wachira no retagwo ndirenda ucokere nigetha mnyone ni uranyita maritwa macio uretagwo Wachira Wachira ni uyu yuria Kariuki riu uyu ri uyu ni ciana cia Wairimu wanyu sasa imoito ma hanega na ruwe gorie athina uru gorie ndo mundu kionere kioragia to na no ajuria na nda ucokeria ha uguo marieri hari uhikanetie ndukegeterera urikirio wikiro hau wambe wikiro introduction nawe morie ciuria nitugukinya hau nigetha morie we ciuria ciao korwo we ina ciuria ciaku hari umwe tana hota guka witagwo Macharia mukune kana ni ucio niwe twitwo babanyu mukune ucio niwe we gatagatika uyu na uria uyu niwe mukuru uria niwe munini iyo ni ndumiriri ya mbere ati ici ni ciana cia Wairimu wanyu itana kwe ndumiriri ya keri ri wina kiuria ndina kiuria atiriri inywe no maigua gikuyu wendire nguonere guku niki handu wa nguonera mucii umere manyinukie tondu matinyinukagia aya matinyinukagia ndikarite miaka iri cimeki kama miaka mbili na aja enda nyumbani kuona shosho nuona ni mahitia hiyo ni mbaya uregire kumwira mumuinukia tukorane mucii niki kwa muri atatu kiu ni kiuria kia mbere ona kiu ni atiri ko tangiamba ukimamukire kiu ni kiuria kia mbere gia keri ni kiriko kingikunda kumoria no amamenya umoria kiuria kiuria ndoria atiriri kiu ni kia mbere mundu wi mutumia ndukimorie tu wa kiuria murenda ukamuri na ritwa ogo ni Wachira ogo ni Kariuki ukamoria karaje na uria nao Wachira Kariuki he mundu wi mutumia haha inyuere ni ndire we muruke muri acha ndire no ona ni hitetie ni ukihitetie ona ukihitetie aru ni uranyona haha ni ndi mutumia ni ndi mutumia kuria mo
Ni wanyona haha. Nĩ ndatirwo nĩ acagoni. Nĩ ndatirwo nĩ acagoni nyũmba ya rumu igĩrĩ. Ndĩmũcokie mũciĩ. Nĩ ndĩmũcokie mũciĩ. Nĩ niĩ ikare mũciĩ. Nona hau nĩ hĩtĩtie. No mwenda ninũku. Nĩ mũracira ũguo? Kainũka rĩ? Wiki ĩno ĩroka. Wiki ĩno ĩngĩ. Wiki nĩguo? Reke wĩkona tuokanithĩtie ũguo. Haya, ngwĩrire ndĩna ndũmĩrĩri ya mbere rĩ. Wĩna kĩũria kĩngĩ gwĩ Kariuki na Nore? Aca ndiu nĩwe twĩ nawe rĩu. Tũgũcoka thimũ ciĩ ndĩna nyingĩ. Ciao. Ciao. Ndukiũrangie kĩmwe kana kĩngĩ kana twambe tũthiathie. Twambe tũthiathie. Haya. Na ngiri icio 18 icio igũtũteithia. Ciana itũ. Nyenda gũtirĩ kĩndũ kĩramũteithia hau. Ndagathi kũrĩ kũbũri. Ndagathi kũrĩ kũbũri. No ndoni gũtirĩ handũ gathimu angĩona gathimu kangĩ angĩrĩma nako. No ni ũguo. Thiĩ kũrĩ tũbũri no na tũbũri tũrĩa tũngĩ na tũbũri twĩrĩ na tũbũri twĩrĩ tũtatũ onage gathumu ga gũtwara marigũ-inĩ na gũtwara mbembe akĩrĩma mbembe atie kũrĩma mbembe ta tĩri mũtheri. Rĩu rĩ ndwari nĩ arorire ndũkwĩmwĩra pore mũno nĩ ndamwĩra pore mũno ĩrĩa gũteithĩka Egũteithĩkĩra kĩndũ. Na ndũraruta kĩndũ. Nĩ egũteithĩka. Nũ ũgũmũteithia? Nĩ egũteithĩka. Egũteithio nũ? Kĩndũ ingĩhota kũruta ũrĩa gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũruta niĩ no ngũteithirie ta itũ ĩyo ya cũcũ wanyu ũmĩrũĩrĩre mũno tondũ mũgũnda ũcio no ta wanyu. Ta rĩu niĩ ingĩkuĩra kana nyone thĩna mũgũnda ũcio ũngĩteithia ũngĩoyo nũ? Ũngĩoyo nĩ inyuĩ. Ti wanyu? Ĩni na rĩu mũgũnda ũcio ũrĩa Kariuki korwo wee Kariuki nĩ ũrathikĩrĩria mũgũnda ũcio nĩ waku nĩguo. Koguo taitũ menye ũrĩa mũkũcokia taitũ muoe taitũ nĩgetha mũikare nayo. He handũ ndaria ũru. Nĩ tũcoke harĩa ha ndwari. Ndwari tigana nayo. Ndwari tigana nayo gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga. Ona ni ndakĩrwarĩte gatũra thibitarĩ. Atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũgũteithia Wairimũ atĩa? Rĩu niĩ ũranyona haha nĩ ndarwarĩte na ngĩcoka ngĩhona. Ngĩcoka ngĩhona. Tunasema gawe ni fani yake. Warĩhĩirwo rũ thibitarĩ. Warĩhĩirwo rũ. Tiga gũtũrĩra njaro we. Tiga njaro. Nĩguo ngũgĩ ũguo igũ ndakwĩra. Warĩhĩirwo rũ thibitarĩ. Warĩhĩirwo rũ. Thibitarĩ. Ndekirwo ndateithirio na Faica. Faica kĩnjĩra heagwo thecagwo cindano harĩa. Na rĩu ndiĩrĩgĩte gũthecwo nĩ kũmwĩra athece. Ya tetanus thecagwo nĩ thecagwo. Nĩ Faica nĩ akũheana. We no ngawakomire thibitarĩ. Ona akaheo ndawa. Nĩ mũrimũ wa kũgũa. Ekĩrĩguo Faica athondekithagia. Kana tiguo Faica? Rĩu rĩ wa Wairimũ nĩ mũnene gũkĩra ũcio. Na nĩ ũrabatara mbeca nyi? Ũrabatara mirioni ĩno? Mirioni ĩmwe. Koguo arwarĩte ũndũ wangĩkua. Choria kũrwara mũno atakĩrĩ kuo. Kũrwara mũno ti kuo gũkua. Atĩrĩrĩ. Kawe karwe ũragaga. Kawe karwe ũragaga. Karitu kwendire mwanjũrĩtie. Ĩcio cwanyu nĩ tũrakania kwĩ. Ndezo cwanyu arĩ guoyo. Atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa mbeca iria irenda nĩ arathondekwo. Tũkauga atĩrĩrĩ. Wĩthambe moka ũke tũcirange. Nyona ndĩiga atĩrĩrĩ. Ndĩiga mbeca icio nacio cikũrĩa ciambe tũthiĩ nacio. Tũrateithanĩria mũndũ okĩrĩa arĩ nakĩo. Mũndũ arute mbeca ciake. Ta rĩu Karitu arĩ na 18,000 na nĩ njũĩ no igũtũteithia handũ hanene mũno. Ambe atwe 15. Atigĩrio ithatũ. Tuone mbe. Na ndatũraga wĩra gwaku na ngaco ngĩongerera na inde ndathũkũmĩte mbere-inĩ.
Kule na ndo kumaga. Tie barua. Icio tie barua. Adigĩtĩkĩra. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ndigĩtĩkĩra. Ngũragia atĩrĩrĩ. Kariuki agĩrĩirwo nĩ gwetha mbeca cigana nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mamu wa Wairimũ. O Kariuki. Ta mũtuĩre. Nĩ gũtuĩra. Mũtuĩre we ta mama. Kariuki. Ta mũtuĩre we ta mama we. Ũroria atĩrĩrĩ. Pesa ta icio mamu wanyu arwarĩte. Ũngĩruta ta cigana. Nĩ uge kĩrĩa kuga, kĩrĩa ngĩruta. Ĩni. We mũndũ mũtuĩre. Kĩambe uge. Mũtuĩre. Ũngĩruta ta cigana. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta nĩguo mũndũ augaga. Ngũtuithanie cira ta mũndũ. Ũrendeka ta milioni nĩ ũkuona. Milioni gwĩ kũndũ ũngĩona. Alafu ona gwĩ kĩndũ ũngĩona. Eti mũteithĩrĩrio nĩ andũ ta Kagoni tondũ Kagonie wĩra na arĩa na itonga iria ingĩ mũhũmanie mbeca icio. Yothanio kanitha-inĩ cikĩrĩ atĩa? Cikĩrĩ ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Taruti twakwa nĩ twakũgũra tũbũri tũmĩgwa matwĩrĩ nduagĩra makige hau ngine ndaumĩra wĩra na kũrĩa ndaumĩra. Tũra makige hwainĩ tũkarara tũkĩ. Atĩ itonga ihũbanire. Ihũbanire rute mbeca. Rĩkũ baria rĩkuga atĩa? Igana merĩ igana. I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another road, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another road and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower.
Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena? Yes. Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Yes. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've worked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first, the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ ũrutĩte mwega. Nĩkĩ gĩa gũkenia mũno? Let's begin from there. Kwenye matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega na ngori nĩ mega thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah,